Kĩhonia kĩa ndũgamano ya ũtongoria kaunti-inĩ ya Kiambu gĩthiĩte na mbere kuoneka gĩkĩraihĩrĩria mũthenya thutha wa ũngĩ. Ũmũthĩ ndũgamano njerũ ĩkĩyumĩria gatagatĩ ka MCA arĩa magayũkanĩte na mĩahũ ĩrĩ, ũmwe ũkĩnyita mbaru mũnini wa ngavana James Nyoro na ũngĩ ũkĩnyita mbaru ngavana Ferdinand Waititu. Gatũrũ ka ũhoro ũmũthĩ uma gũcemanio kwa mĩtaratara ĩrĩ ya watho ĩkĩendekithia kũhagũrwo kwa mũnini wa ngavana James Nyoro na wa kerĩ ũkĩendekithia kũhagũrwo kwa ngavana Ferdinand Waititu na mĩthingi ĩtiganĩte. Speaker also ensures that the county collects revenue. MCA wa Wĩteithie Macharia Takĩ ũrĩa nĩwe ũtemanirie mũtaratara wa kũhagũra Nyoro akĩmũkuruhania na ũhũthĩri mũru wa wabici, kuona akoretwo agĩka maũndũ atetĩkĩrĩtio gwĩka nĩ watho, ũndũ ũmwe na gwĩkuruhania na ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Honorable Speaker, I beg to give the notice for the motion for the removal of the Deputy Governor, Kiambu James Karanja Nyoro, in accordance with the Standing Order 86, as read together with Article 181 of the Constitution and Section 33 of the County Government Act 2012. Arĩa marehire mũtaratara wa kũgeria kũhamũrithia mũnyinyi wa gavana rĩu nĩ ithako menarĩo, tondũ nĩ kuona maronire nĩ tũrehete mũtaratara na mũtaratara mwega, na marona makũna nĩ tũkũhamũrithia Waititu, marona marehe kaũndũ kangĩ ga kũgeria gũkua mahinda. No ta ũrĩa ndamwĩra, ũcio nĩ ũndũ ũgũtĩki mĩeri ta 5 mangĩga approve atĩ Nyero no aremwo nĩ kũruta wĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi ahatĩrĩrĩkĩte nĩ mwĩrĩ. Mwena-inĩ wake, MCA wa Ndenderũ Solomon Kinuthia atemanirie mũtaratara wa kerĩ akĩendekithia kũhagũrwo kwa ngavana Ferdinand Waititu na mĩthingi ya kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ, na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ arĩ nja wa wabici kũrũmĩrĩra watho wa igoti. Kinuthia akiuga ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie kũrũgama kwa mawĩra matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Ũmũthĩ tũngĩenda kũrutĩrwo nĩ andũ wĩra thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Kiambu, gũtirĩ contractor ona ũmwe ũrenda gũkorwo akĩenda gũtũrutĩra wĩra, tondũ mĩaka ĩrĩa ĩrĩ tũkoretwo twĩ ũtongoria-inĩ ũyũ, oete mbeca ciothe akarĩha andũ arĩa ekwenda, no arĩa marutĩte andũ marutĩte mawĩra genuine makũhota gũteithia matũra maitũ, gũtirĩ contractor oro na ũmwe ũkoretwo akĩrĩhwo. Ndĩ tayari ndĩ ta Macharia wa Taki kũingĩra gĩthurano gwetha kura rĩngĩ, angĩkorwo nĩ gũgũkinya handũ tuoneke atĩrĩrĩ, kaunti tũinũke na Nyoro ainũke, ndĩ tayari kwĩhoya kura rĩngĩ, mandate ĩngĩ njerũ, twethe thirikari ĩkũiguithania. Nĩ ndũgamano yonekete kwĩyongerera harĩ ihinda iraya rĩa ndũgamano cia ũtongoria iria ithiĩte na mbere kũgũmĩra kaunti ya Kiambu kuma gũikio nja wa wabici kwa ngavana Waititu nĩ igoti na mũnini wake James Nyoro akĩoya matamu ma ũtongoria kaunti-inĩ ĩno. Rĩu Waititu akĩhĩtania gũcokereria wabici ica-inĩ ikuhĩ, gũkũ Nyoro ehĩtĩte gũgatiga wĩra wona Waititu acokereria gĩturwa-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.